Ihinda nĩ rĩakinya. Atumia warembo, hai atumia, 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 ũrĩa mwĩiraga nĩkĩ, imwĩhũthagia nĩkĩ, na nĩguo mũrĩ andũ a bata, tumia mwĩme tamakai o hanini tu tũramũrehe na rũu. Tamakai mundu uria utumire tuke guku ni mutumia. Ira mundu ucio ungi ona atumia no mahote na gitio kinene. Atumia oya iguoko na iguru guo, iguoko na iguru wabikerere ndama. Aya guo, aya guo, aya guo, aya guo. Aya guo. DJ Helper the Scratch Board. Aya guo. Thank you for choosing DJ Helper. Aya guo na iguru guo. Rĩu ndĩrenda kũmũ-introducera our boss, Madam Damaris Wanjiru wa Mũrĩithi wa Dama Mobile Spares. Wabikerere Dama, nĩ mwĩharĩirie atũgeithie? Ĩa, ũyũ nĩwe ũkũmũhe wĩra, ũyũ ũyũ nĩwe ũkũhe athuri anyu wĩra, ugai ĩĩ. Ũyũ nĩwe ũkũhingũra branch nyingĩ biũ, ugai ĩĩ. Ũyũ nĩwe ũratũhe ofa ya spare ciothe cia thimũ, ugai ĩĩ. Ũmũthĩ tara mũtumia ũcio mũriganĩtie nake hau, mwĩre kuma ũmũthĩ ndũkananjire. Ngai wa Ndama nĩwe Ngai wakwa. Ngai ũcio watũmire Ndama andĩkage athuri, onani no nyandĩke athuri. Nona nginya mũkũrinũ ũyũ, ũyũ andĩkĩtwo nĩ ũyũ mũkũrinũ, ũyũ andĩkĩtwo nũ. Mwĩre onani rũciũ nĩ ngandĩkana. Nĩ mwĩharĩirie tũgeithio nĩ Ndama? Akorwo nĩ mwĩharĩirie, muoniai, muoniai, muoniai ũguo. Asante, karibu sana, Ndama. Andũ a Gĩthũrai, mũrĩega? Bwana asifiwe. God is good and all the time. Thank you mũno mũno mũno. Kũmũcokeria ngatho, wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka na kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtũ welcome gũkũ Gĩthũrai. Tũtongoretio nĩ andũ a nduthi, andũ a sacco ya nduthi makoretwo makĩnyitanĩra na ithuĩ mũno, tũkaigua tũtĩĩkĩte, tũkaigua tũgĩcokia ngatho. Tũka kũhingũra branch ĩrĩa ĩrĩ branch itũ ya 12 gũkũ Kenya. Nĩ tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na atumia, toguo mwerwo nĩ Karangũ, mũtumia ndũkeire, mũtumia no ũhote, tondũ ona atumia nĩ mahotete, nĩguo na ithuĩ twanini nĩ mahotete. Nĩ tũkoretwo na icio andũ aingĩ marahoya wĩra, na tondũ tũtiĩhota kwandĩka andũ aitũ othe, kũrĩkinyaga mũndũ akinyĩra rita rĩake akaheo wĩra. Na nĩ ũndũ wa ũguo, kuma mande mũndũ akorwo na CV yake, mũrĩtwaraga harĩa ĩkamũkĩrwo nĩ Boni, getha ihinda rĩaku rĩakinyĩrĩrwo rĩ ĩtũgwĩtwo, ũgakorwo wĩ patient, ũkomĩrĩria, tondũ tũtingĩhota gwĩta andũ othe rita rĩmwe, tũmandĩke othe rita rĩmwe. Twĩna branch nyingĩ, twĩna branch ithathatũ kũrĩa taũni, twĩna branch Ruiru, twĩna branch gũkũ, na twĩna branch Kakamega, twĩna branch Bungoma. Na so branch ĩno rĩ ĩ haya teithio ũcio wĩ hakuhĩ, wakinyĩrwo kahinda gaku ga kũheo wĩra rĩ, ĩtũkũheo mweke. Thank you mũno nĩ gũtũ welcome gũkũ, na ndĩramenya nĩ tũkũrutithania wĩra hamwe na hamwe na andũ a Gĩthũrai. Thank you mũno, na Ngai amũrathime. Na atumia, mũtikeire, ũmenye atĩ nawe no ũhote ihinda rĩaku rĩakinya, nĩguo. So ipo siku, na wĩyũmĩrĩrie na ndũgakue ngoro. Ipo ipo siku kwa mama. Asanteni sana. Ipo ipo nini? Ipo siku. Na gĩtĩo kĩnene, ihinda rĩrĩa tũgwetereire, ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ rĩakinya rĩu. Kahinda karĩa twĩnako thaa ici nĩ ga kũgeithio na kwarĩrio kiugo kĩmwe na kũhingũrĩrwo nduka nĩ one and the only bishop elect. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Na nĩwona Friday ĩrĩa ĩngĩ, ĩra mũndũ ũcio ũngĩ Friday ĩrĩa ĩngĩ ya mweri 21 ithuothe tũgakorwo harĩa tũkĩina rwĩmbo rwa Heze Ndũng'ũ rugaga atĩrĩrĩ, mwanake wa Jesi. Rekei ndĩmwĩre, mũthenya wa mweri 21 tũgakorwo na igongona inene mũno tũkĩamũrĩrwo our bishop, Bishop Benson Kamau Gathungu. Na rĩu na gĩtĩo kĩnene, wapi kelele ya Bishop? Ihoya rĩa ngoro yakwa Mwathani ingĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai ũhingĩrie gĩũkĩria ngoro ĩno mwĩhoko. Oya guoko kumwe ũguo tũine ũguo. Ĩka ũguo. Ndũkanaihoya ndarĩ mbere yaku mahoya makwa Ngai nĩguo thikĩrĩrie mathaithana makwa nĩnjũĩ nĩũkũmaigua na ũthikĩrĩrie nĩkĩo niĩ ndũkanaihoya na ũthikĩrĩrie nĩkĩo niĩ ndũkanaihoya ndamũkĩria Ngai nĩguo niĩ ndagũthaitha ndũgathikĩrĩrie tondũ bũrũri mũgeni ndare mahoya nĩ mũndũ mũingĩrĩrie nĩndĩrirĩire gũkĩra notani nĩndĩrirĩire gũkĩra notani. Andũ a Githurai, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩu harĩa mũrakira mwaigua ta ndauga Kamau baba agocwo, ndauga ũ. Bwana Yesu asifiwe. Oya moko maku wega, Jesu ũcio ũkũhonoketie na agakwenda ũmũhũrĩre rũhĩ wega. Niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, no nĩ ngũgoca Ngai ũmũthĩ nĩ tondũ wa mbere nĩ akũigĩte muoyo. Nĩ kũrĩ andũ matanona muoyo ũyũ, no gatagatĩ ka mabirioni marĩa Ngai atũririe thĩinĩ wa thĩ, ona ũtarĩ mũtongu mũno, ona ũtoĩkaine mũno, tamaka rĩtwa rĩaku, Ngai arĩturanĩra na aregũtũria muoyo. Praise the name of the Lord. Wa kerĩ, ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ ũrĩa ũtariĩ ũmũthĩ, you are not complaining. Praise the name of the Lord. Niĩ njĩtagwo Beni na ndungataga kũrĩa kanitha wa JCM, na atumia me haha marauga ndĩmathekie. Ũngĩona mũtumia agĩkwĩra ũmũthekie, nĩ kũrĩ thĩna gwake. Na rĩu nĩgetha ũgatheka, tũcemanie rũciũ thaa 4 cio tabarĩra ĩtagwo Ihuhũkanio cia kĩ TV ya ACM, nĩ ũgatheka na hota gũgũthekia na mũrũme guo arĩ o gũkũ mũhunjia wene eyũragĩrwo. Praise the name of the Lord. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa mbere nĩ ndatuire itua rĩa gũtuĩka mũhunjia mũgĩ, na arĩa mararia haha thutha merwo nĩ ndĩraria. When I'm speaking, if any other voice becomes noise making, tondũ nĩ ndatuire itua rĩa gũtuĩka mũhunjia mũgĩ rĩrĩa ndamenyire acirika akwa matingĩona mũhothi na matingĩona taithi matarutĩte wĩra. Ngĩmenya niĩ nĩ ndĩ empowerga acirika akwa maruta wĩra rĩ, ndĩmatongoretie ndĩmonie kũruta wĩra rĩ, makona kĩndũ makarehe, na niĩ marehe rĩ, marehe o gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, kĩa 7 ngacokeria andũ, ngarĩa 3. No kũnegenwo acirika aku no manegene marĩa ahũnu. Mũgĩkũyũ akĩhũna nĩ kĩekaga nĩ gũcũga, ithe tiguo? Na nĩkĩo njũkĩte ũmũthĩ haha ta mũtungatĩri wa Ndama na Mboni, nĩgetha njũke njĩkĩre kĩhoto kĩa Ngai. Na nĩ ngwenda andũ arĩa mehaha Gĩthũrai, tondũ ĩno nĩ crusade, ndanyitĩrwo nĩ ndama o ũguo, ndĩmere ciugo ithatũ tu cia ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Rĩrĩa thĩ yambagia rĩ, uga ĩ, rĩrĩa thĩ yambagia rĩ, Ngai akĩmenya ere mũndũ maũndũ marĩa magatũma atobore thĩ ĩno amũrehe. Tondũ rĩrĩa Ngai ombire mũndũ, amũigire mũgũnda wa Edeni, na Ngai amũrora ũguo akĩmenya ũyũ ndaga kũmwĩra ũndũ, egũtũra ekĩgũta gũkũ arĩaga matunda maya mothe na nĩ akamanina athiĩ na mbere na kũhũta. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩra Adamu atĩrĩrĩ, nĩ ndakũiga gũkũ thĩ ũrutage wĩra. Are we together? Ũrutage wĩra, na niĩ ndĩ Ngai rĩ, ngarathima wĩra wa moko. Ndĩrenda gũkũhe thiri ithatũ cia gũtonga, tondũ thiri ithatũ cia gũtonga nĩ ici, na wacithikĩrĩria no ũgũtonga. Thiri ya mbere ĩra ũcio mũrigainie, nĩ gũkĩra tũkarute wĩra. Mwĩre ĩyo nĩ mwanyita thiri ya mbere. Na thiri ici wathiĩ gũcirutithia wĩra, ma no ũgũtonga. Thiri ya kerĩ ya gũtonga, ĩra ũcio ũngĩ, nĩ tũthiĩ wĩra. Ĩno thiri ya gatatũ, thiri ya gatatũ, mũrore maitho-inĩ, mwĩre ĩno nĩyo ya hinya, powerful. Mwĩre ĩno nĩyo powerful. Mũrore maitho-inĩ, ũmwĩre ruta wĩra. Ndakũhe thiri cigana? Gũtirĩ hĩndĩ ũgokĩra ũke JCM ngũhoere ngũgaragarie, ũgĩũkĩra wone ngari ĩgwetereire ĩtahĩtwo ũũ ũneo atĩ mwathani ũroke kanitha thinacara umĩre 6 tiriũkĩra. Mwathani, ndagũthaitha, ngĩkinya mũciĩ ngore nyũmba ĩyo ya kũkombora ũmĩeheretie hau, ũkamĩthamĩria mũgũnda wa ĩka ĩtuĩke yakwa. Ndakwĩra nona we ũgakua ũkĩhoyaga ũguo. Thiri ya mbere ya mũndũ kũgĩa kĩndũ, tondũ nĩgetha ũgĩe kĩndũ no ũkĩoire kĩene, kana ũthũkũme gĩaku, kana ũtigĩrwo kĩanyu. Nĩ twaiguanĩra? Tamba ũkanje gũtigĩrwo kĩanyu, tondũ ciarĩtwo wĩ wika. Amba ũkanje hau, ona gĩa gũtigĩrwo kĩha, ona gĩa gũtigĩrwo. Nderagwo atĩrĩrĩ, nĩ mayũ matha Ben, we nĩwe kĩhingana gĩakwa, ndũkamake, indo iria ciothe tũkagĩa, Ben nĩwe ũgatigĩrwo. Ndakwĩra nginya baba ndamũthikire gwakwa. O arĩa manjĩra nĩo magandigĩra kĩrĩa mageka atĩa. Namba 2, kanja kuoya kĩene. Na wenda kũmenya kuoya kĩene nĩ kĩũru, oya thimũ ĩmwe kana kamera ĩno haha, wĩkĩre kabagi o ngĩhunjagia, ũgũthondekwo hau na Ngai atigwo. Kĩndũ kĩrĩa ndĩcua nakĩo ngĩnyitĩra na ũgĩe kĩndũ gĩaku, mũtakorania kĩũria na mũndũ, nĩ gwĩka ũrĩa Ngai erire Adamu, ruta wĩra na moko maku. Na ũngĩaga gwĩka ũrĩa Ngai oigire, tondũ ithuĩ twaheirwo wĩra, ithuĩ twaheirwo wĩra, nao atumia makĩheo wĩra maciarage na makaigua ruo, na angĩoya kene nĩ kuohohagwo. O mũndũ erirwo arute wĩra wa wake, ithuĩ tũgatinda tũgĩtengemania. No hwaĩ-inĩ tuoka-rĩ, tũkaheo mweke tũkũne mwana ũkue mĩeri 9 ũrute wĩra waku. Koguo gũtirĩ mũtumia ũbatiĩ gũikaraga atarĩ na ihu o mwaka o mwaka. Ona ũrĩa wĩ haha nena rĩo agĩe rĩngĩ o ma ndũngĩgĩa rĩngĩ wĩna rĩu. Praise the name of the Lord. Na ithuĩ tũthiĩ wĩra, tũrute wĩra, tũmũrehere indo. Rekei ndĩmwĩre andũ a Gĩthũrai, niĩ njũkĩte haha tondũ ũmwe nĩ atuĩte matua ma kũruta wĩra na moko make. Ona niĩ ngũrokete wĩra thaa 9 cia ũtukũ. Praise the name of the Lord. Ĩni ona niĩ ndokaga wĩra, tondũ ũngĩonia cirika wĩ pastor na ndũkwenda kũruta wĩra, makuaga mũndũ ũru mũno. Ũkorage bishofu taniĩ ngĩtwo njiũkie kagui, ngetwo nĩ baria ta ũyũ. Baria ũyũ no mũcirika wa JCM, endagia mĩgũnda na kambuni ĩtagwo Cactus Properties. Makoragwo harĩa Green Spot. Na no mũcirika wakwa na nĩ ndĩmwĩraga mbaria ndũgatonga nĩ ũndũ ũngĩ angĩkorwo nĩ ũgatiga kũruta wĩra. Atĩ bishop ndĩrathire South Africa rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kĩnyua wa iratũ nĩ nĩ arathiĩte South Africa na ngari. Rĩmwe nĩ wega mũtũrĩre-inĩ ũkagũrũka. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũngĩũkĩra atĩa we ngari atwari South Africa na gũtirĩ mũndũ ũgwetereire gũtirĩ andũ anyu no akiuga atĩ it is possible na tũgĩte na tũgĩtĩkia kĩnyua gĩkiumagara. Praise the name of the Lord. No nake agĩthiĩ na kũu rĩ ithe ndathire agĩcokanĩrĩria andũ amonie ũrĩa mekũruta wĩra tondũ kũruta wĩra nokuo gũgakũrehera kĩrĩa wendaga metha igũrũ. Ĩĩ ona ũngĩmenya thiomi ciothe cia kanitha kuma Riverside Liverpool ũrekererie na Rikiki okorwo metha igũrũ hatiuma ngima ũgũkorwo hatarĩ. Ona hĩndĩ ĩyo nĩ mũraika ũrakũhĩka ndũrĩkie gũthioma one metha-inĩ hatirĩ o onake. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa kĩndũ hatarĩ wĩra. Tuko pamoja watu wa Githurai. Gũtirĩ hĩndĩ hakarehwo kĩndũ hatarĩ wĩra. No nginya wende wĩra nĩgetha wĩra ũcio kũrehere maciaro. Maandĩko moigaga nake mũruti wĩra na guoko kũregeru nĩ agathĩna. Praise the name of the Lord. Rĩu nĩ tũgiagwo mũno na tũkagiĩka mũno rĩrĩa tuona mũndũ ta Ndama agĩtwarithia ngari nene. Ndũbatiĩ kũigua thĩna. Wĩra nĩ ũrehaga indo ta icio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa wonaga nyũmba ĩ yake na ndakĩte no mũndũ wa bangi. Kwĩ mũndũ wa bangi wanyitĩtwo nĩ borithi akĩnyitwo akĩgucia bangi. Thigari cikĩmwĩra we nĩ twĩona gwaku no gũkorwo kwĩna ĩngĩ. Agĩkĩrwo Land Rover. Maikũrũkĩte akĩona kĩnyũmba kĩa ngoroba ta kĩrĩa gĩa Karangu. Akĩgũthagũtha borithi akĩmera rũgamai rũgamai rũgamai. Kũrĩa nĩkuo gwakwa. Kũrĩa nĩkuo gwakwa. Hakiumĩra twana twĩrĩ tũtungu twarĩ na mbagi cia cukuru. Kiuga icio nĩ ciana ciakwa. Nĩ hĩndĩ irathiĩ cukuru. Gũgĩcoka gũkiuma mũtumia warĩ mũtungu mũthaka mũno hana wa kĩrumba. Akiuga ũcio nĩwe nyina wa ciana icio ciauma. Agĩcoka akiuma mũthuri wĩhumbĩte ta mbaria ena briefcase akĩra borithi ũcio nĩ niĩ. Mũndũ ũrĩa ũkĩona maũndũ me make ona atarutĩte wĩra no mũnyui. But a normal person no nginya okĩre akarute wĩra na one indo ciake na njĩra ya kĩhoto. Praise the name of the Lord. Ta rĩu nduka ĩrĩa yahingũrwo harĩa nĩgetha mendagie spare magũthondekagĩre thimũ mone ũtonga na njĩra ya kĩhoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndamũhoera inyuothe gũtiramakania kũrĩa umĩte gũtiramakania kũrĩa ũciarĩirwo. Ndahoya Mwathani we wĩrutanagĩria Jehova ndakanareke wĩirĩrie ũtanyitĩte kĩndũ na moko maku. Jehova ndakanareke gũtuke mũtũrĩre-inĩ waku ũtanyitĩte kĩndũ na moko maku. Andũ arĩa mũtwarithagia nduthi gĩai neema ya gũthiĩ gataxi rĩu tondũ nĩ mwĩrutanagĩria. Atumia arĩa mwĩna ibanda haha ambiai kũgĩa nduka cia kũhingũra mĩrango tondũ nĩ mwĩrutanagĩria. Inyuĩ mũrendia matumbĩ Jehova nĩ amũhe mĩkawa tondũ nĩ mwĩrutanagĩria. Mũndũ wothe wĩrutanagĩria ndacokaga na thĩ athiaga level ĩrĩa ĩ mbere yake. Praise the name of the Lord. Rĩu nĩ njũĩ he mũndũ ũrũgamĩte arauga ĩ niĩ ndĩmahũraga ngeta. We no wĩcirie ũkoragwo wĩra ĩ no nĩ indo wonaga na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tigai gũtonyio kĩhunjio-inĩ kĩa indo nĩ cionekaga ũtarutĩte wĩra. Na njaizie mwoka weterere tũkũhoere atĩ tũkũgaragarie ũkĩre wĩna indo. Niĩ ndibangaga andũ raini atĩ nataka mpange raini hapa. Wale ambao wanataka kupata maduka ya manguo tu, sio kupata, ni kuweka. Ni wewe uende ukomboe nyumba uweke. Kuri andu makorire nyamu ihana uguo no Uganda riria president aingataga Idi Amin thenema-inĩ nĩho akwĩraga chukua hiyo njuka, mũthũngũ akaingatwo na we chukua hiyo. Thaa ici gũtirĩ hĩndĩ ũgokĩra ũkore kĩndũ ũtarutĩire wĩra, ona mwana ũrĩa ũciarĩte wamũciarire na wĩra. Warĩ o kĩ? Warutire cati o ta mũndũ ũracimba. We na mũndũ wĩ mũgũnda ndũndũri nĩ mũhanai. Praise the name of the Lord. Maũndũ mothe nĩ wĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ĩra ũcio ũngĩ wĩra. Mwĩre wĩra nĩ mwega. Na nĩkĩo tũrathaitha thirikari ya bũrũri ũyũ ĩgũithĩrie andũ aya magoti marute wĩra tondũ nĩ mendete wĩra. Mwanake wa nduthi nĩ arekwo agũre nduthi raithi, ame maintain raithi, erutĩre wĩra. Praise the name of the Lord. Atumia arĩa marendia tũtuka gũkũ nĩ magũithĩrio indo ciume raithi magũre marute wĩra na thirikari ndĩgecirie atĩ hĩndĩ ciothe andũ mendaga gũteithio andũ nĩ merutagĩra wĩra na moko mao. Praise the name of the Lord. Na ateti acio moka kũmwĩra maũndũ gũkũ mũkamera ithuĩ nĩ twendaga kwĩrutĩra wĩra tondũ andũ mangĩendwo matuo ngombo nĩ kũninwo maninagwo hinya wa kũruta wĩra nĩgetha ũthĩne werwo thiĩ harĩa ũgateng'era werwo coka ũũ ũgateng'era tondũ wĩ mũhũtu na wĩna thĩna nĩ twarega thĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa kũrehererwo ona kana wa kwĩrehera. Praise the name of the Lord. Uga nĩ ngũruta wĩra na moko makwa nawe Jehova ũrathime wĩra wa moko makwa. Praise the name of the Lord. No ũrĩ wakoma kuma rũcinĩ nginya hwainĩ agokĩra agakora 4,000 metha igũrũ. Eh? Ĩ airĩtu no mũrĩe bĩa no wĩkore nacio ũtauma nĩ kũrĩa bĩa. Praise the name of the Lord. Inyuĩ no mũrĩe bĩa mũndũ ekore nacio no ũtarutĩte wĩra ndũrĩ kĩndũ gaikia mũhuko. Praise the name of the Lord. Kũruta wĩra nĩ gũtũmaga mũndũ atĩo. Kũruta wĩra nĩ gũtũmaga mũndũ agĩe kĩndũ ũtarĩ kĩndũ ona wainũka kwanyu thigũkũ ndũragio nginya soda ĩrĩa ũkũnyua. Acio angĩ meragwo tata mwarimũ na Fanta, mama Sifu na Coke, we ũkagambĩrio stone ũtinde ũkĩgamba kũu ũkuo meherere. Praise the name of the Lord. Roho ũrĩa ũrathiĩ rita rĩrĩ around na nĩ ngwenda andũ a Gĩthũrai ndĩmwĩre mũkene tondũ kwĩ nduka ĩrahingũrwo Gĩthũrai. When your neighbor is being blessed, be happy because God who is blessing people is in the neighborhood. Na we wonaga nduka ta ĩrĩa ũkerirĩria ma Ngai agakũhe wĩrutanĩria waku ndũkanathiĩ ũtonete. Bwana Yesu asifiwe sana. We wonaga mũhunjia tani ũkaigua wega na ũkerirĩria Jehova arogũtua tondũ kĩrĩa mũndũ onaga na akerirĩria atarĩ na ũru ngoro acoke arute wĩra nĩ atuĩkaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũndũ ũcio nĩekaga atĩa? Nĩ atuĩkaga na akagĩa. Are we together? Kuma ũmũthĩ ndũkanerwo nĩ mũndũ nĩ ũkagĩa kĩndũ ũtarutĩte wĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndũkanerwo nĩ mũndũ nĩ ũkagĩa kĩndũ ũtarutĩte. Ngai we mwene akĩra Adamu nĩ ndakũmba wĩ wakwa na nĩwe wa mbere no ruta wĩra. Kwanjerirwo arĩthithinaga akona gĩako ũguo gũthithina nĩ kwega. Praise the name of the Lord. Ũrĩthithinaga ũkona gĩa kũrĩa. Rekei tweherie mentality ĩyo. Kũrĩ andũ nginya mathiaga tũnyũmba twĩna gũkũ kũhoerwo mohetwo itambaya ndune na kũhakwo maguta nda atĩ nĩgetha mũtonge. Ĩ nĩwe ndũgatonga nĩ ũndũ ũcio ũkerwo thiũrũrũke ũkĩheagwo ũrathi. Nĩma ndake ngwĩre wauma kũu rũciũ ũgathiĩ gwetha wĩra. Praise the name of the Lord. Uga kuma ũmũthĩ nĩ ndacenjia nĩ aigana haha manerorera hunjia makĩhunjia TV ũkerwo sasa guza TV. Okorwo nĩ wahutia TV ũbatiĩ kũhũrwo makobi maingĩ mũno atĩ guza TV ũpokee gari. No kona thiĩ mũthuri wĩna nda igana ũũ na nderu cigana ũũ anyitĩte TV atĩ agĩe kĩ ndume ũthiĩ wĩra ũgũre no ũtarutaga wĩra. Mũndũ ũrutaga wĩra ona thirikari no ĩmũkombere ona bengi no ĩmũkombere. Ũtarutaga wĩra nginya bengi ndĩngĩgũkombera. Ũguo na wona mũndũ na nduthi ya gũkomba mũhe gĩtĩo akombeirwo tondũ nĩ arutaga wĩra. Atĩ aretĩa atĩa na makari gũkũ atũhũrĩra atĩa honi na makari ma gũkomba. Kenya ndũngĩkomberwo ta kuoribaĩte ona ya gũkomba. Twathiĩ mathiko-inĩ rĩ Na nĩwe ũnguĩte rĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndaikaraga thĩ ũguo. Arũgama nginya gũthiĩ kĩoro ngarũgama. Ndanogire nĩ gũtinda ngĩka ũguo. Nginya rĩa mũico akĩnjĩra horera tũkĩinũka nĩ ndĩkwe. Kuma rĩrĩa ndagĩire gakwa rĩ, no nga ndatuĩkire ngombo ya mũndũ ũcio. Praise the name of the Lord. Mũndũ mũruti wĩra na kĩo ndatuĩkaga ngombo ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũndũ mũruti wĩra na kĩo nĩeraga mũndũ niĩ ndigũgweterera onokorwo nĩ ũkũnguĩte tũgĩũka reke ndĩinũkĩre tondũ nĩ ũrĩ mbia ũngĩingĩra matatũ. Praise the name of the Lord. Twĩ hamwe. Ta rĩu mũtumia ta Ndama ũguo arutaga wĩra rĩ, kwĩ mũndũ ũngĩmũinainia nginya ithuĩ arũme. Aria ma. Ĩhĩ tũtue we brother, tũtue nĩwe mũthuri wa Ndama. Ĩ to tũmona ũgathiĩ. Ĩ tua nĩwe. Mũndũ kana nginya mũtumia wĩ tũbeca twake akoragwo e valuable na he ciugo atangĩrwo nginya nĩ mũrũme ena tũbeca. E mũthuri watindaga akĩra mũka nĩ ekũmũingata. Akĩra mũka ndauga atĩrĩrĩ, ndauga oe nguo nyina mbũi. Nyina mbũi oya nguo ciaku. Hĩ, arabu o rĩmwe akĩigua mũtumia agweta mbia. Halo? Atĩ mirioni igĩrĩ. Gathuri gagĩkira ũũ. Haiya, akaunti yakwa. Kai nĩ wega baba, Ngai akũrathime ona nĩ ngũbatiĩ mbia. Thimũ yarengwo akĩũria mũtumia. Wagweta mbia. Mũtumia akĩmwĩra ĩĩ nĩ baba wanjĩkĩrĩra mirioni igĩrĩ. Na rĩu reke njoe nguo o ta ũguo kũnjĩrĩte. Mũthuri akĩmwĩra na inyuĩ atumia mũkuaga maũndũ mothe serious. Ithe ndwanjĩra njoe nguo ithe wa mbũi. Ĩĩ niĩ ũrehe ngũhũrĩre. Nĩ hinya wa mbeca. Ngai aromũhe mbeca tondũ nĩ njega. Uga nĩ ndamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũma wĩra ũrĩa mũrutaga wĩtĩkĩrĩke na kĩrĩa mũndũ endagia kĩgũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mbeca ti ngoma, mbeca nĩ njega. Praise the name of the Lord. Mbeca nĩ njega. Ndũkanacimene na ndũkanauge nĩcio nyina wa maũru mothe. Mbeca nĩ njega. Na mbeca nĩ igũpositionaga. Ũrona mũndũ wĩna mbia na ihũa? Ĩ we ũtarĩ. Ũkomaga ũgĩũkĩra rĩho. We ũraigua itonga atĩ Musalia Mudavadi akomete atĩ mpica athĩnjwo ihũa. Ũrĩ waigua? Ĩ atĩ kana ũkaigua mũndũ mũtongu atĩ ndanokĩra ena ngai. Na we ũtarĩ mbia ngai. Ũcicinaga na mũiko wĩ wika. Ũhiũhagia mũico no rwacina ngai na mũiko. Ũciũhagia ũgacetithia mũiko ũkahĩa. Nyamũ ĩhohera na thĩinĩ. Praise the name of the Lord. Ngai aroreka mũrute wĩra wanyu. Na wĩra wanyu wĩtĩkĩre moko manyu. Nĩgetha ũkarĩaga kĩrĩa ũkwenda ti kĩrĩa kĩoneka. Nĩgetha ũkehumba kĩrĩa ũkwenda ti kĩrĩa kĩoneka. Amũkĩrai hinya wa gũthondeka ũtonga. The Bible says, I am the Lord who gives energy to make wealth. Ngai nĩwe ugaga, nĩ niĩ heaga andũ hinya mathondeke ũtonga. Jehova aromũhe hinya ũcio. Arogiria mũrware nĩgetha mũrute wĩra na moko manyu. Ona mũthuri ũcio imwe igacĩra na nduthi yake auma wĩra na nĩ agũra marigũ methĩ. Na nĩ mega macio na angĩkinya mũciĩ akore gũtarĩ kĩndũ, ciana nĩ igũkaria iheo cumbĩ. Praise the name of the Lord. Ngai arotũma mũtũre muoyo. Oyai guoko, ndakũhoera ũgima mwega wa mwĩrĩ, uga amen. Ndũkarware, tũbeca twaku tũrĩa tũnini wonaga, tuone wĩra mwega wa kũruta, mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere. Jehova aroetĩkĩra kĩrĩa wendagia gĩtĩkĩrĩke. Arĩa mwethete wĩra mũkaga, rita rĩrĩ hingũrĩrwoi mĩrango ona ĩrĩa mũtagũthagũthĩte. Ndamũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, harĩa wĩriragĩria gũgakinya, Ngai wa matu-inĩ arogũkinyia. Praise the name of the Lord. Rĩu tũhoe. Nĩ ndauga wega kana ngũrehete kĩrori kĩmũnegenere? Rĩu rĩ mũregaga gũka JCM Sunday nĩkĩ amwanyu? Ĩ? Aca andũ a nduthi nĩ njũĩ nĩ mokaga. Andũ a nduthi nĩ mbogi mbwekse. Ĩyo nĩ ndu. Ĩ? Nũ ũngĩũka JCM? Haya, we ũtanoya guoko rĩ na ndũthiaga kũngĩ rĩ, wagĩte gũka nĩkĩ? Ĩ? O tũrehe JCM gũkũ. Mwĩna mũhunjia mwega ndĩmũne kanitha etagwo ũũ ti mũngai we uretĩrie chari yaku. Ati Baba Tiu anasema tukupatie kanisa ati wahubiriage hapa Githurai. Rĩu Baba T mũngĩcoka thaa ĩmwe Baba T aragia kahora ũhunjia nĩwendaga kũgũthũka mũndũ ũkũrĩte ngima agĩũka agokĩra. Rĩu Baba T arĩmwĩraga sasa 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 Jesus anasema hebu tuangalieni TikTok dakika 2. O karangu karangu nĩ mũkũhũmithio mũgũtũrio haha eh cagũrai mũndũ ũngĩ eh eh Ngai witũ amũrathime na kanitha nĩ twĩre ihinda rĩeka atĩa rĩakinya. Praise the name of the Lord. Reke ndĩmwĩre Ngai amũrathime na we woka mũthenya wa ũmũthĩ gũkenera kĩrathimo kĩa Ndama. Ngai aroharĩria mũthenya kĩrathimo gĩaku gĩgakũngũĩrwo. Amen. Na inyuĩ mũgũtwĩroragĩra na nĩ mwakenera ũndũ ũyũ ona bloggers arĩa mũgũkĩte kuoya igongona rĩrĩ nĩgetha mũmemerekie ũhoro ũyũ ona inyuĩ mũthenya wanyu no ũgakinya maũndũ manyu mamemerekio nĩ andũ arĩa angĩ. Praise the name of the Lord. Tũhoe arĩa mwĩna ngũbia githĩ to mũtĩe Ngai tu ĩĩ nĩ tondũ wa tha cia Ngai tu mũtĩe Ngai ũcio ũcio ũkũhete ngũbia nowe mwene mũtwe. Praise the name of the Lord. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, hĩndĩ ĩrĩa tene wagĩire rĩciria rĩa kũũmba thĩ, Ngai wa matu-inĩ andũ arĩa marũgamĩte mbere yakwa ũmũthĩ rĩciria-inĩ rĩu Ngai nĩ magĩire ho, na maandĩko maya no matũririkanagia nginyagia ũmũthĩ. No ũrauga meciria marĩa ũrĩ namo igũrũ rĩa andũ aya ti meciria ma ũru, no nĩ meciria ma kũmeka wega na makagĩa na rũciũ rũkagĩrĩra na rũkinyanĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ ũthagathagĩte mũthenya ũrĩa tũkĩte gũkũngũĩra ciĩko ciaku cia tha na cia magegania iria ũkinyĩirie kambuni ya Ndama Mobile Spares. Na Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ngoro yake njega, nĩ tondũ wa wĩheani wake na kwenda andũ na makĩria arĩa methĩ, Ngai andũ acio nĩ monire nĩ wega moke makũngũĩre kĩrathimo kĩa ũcio maiguanaga nao akĩambarara. Na Jehova nĩ twaria ciugo haha twaiga o mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake rĩa kũririkanio rĩa kũririkanwo na gũkinyĩrwo nĩ mũnyaka. Ndagũthaitha o ta ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Eli akorire mũtumia wetagwo Hana agiĩkĩte ena maithori akĩmwĩra arahũka rĩu inũka wĩthambe ũrĩe na ũnyue, Ngai wa Isiraeli nĩ egũkũrorera mathĩna maku. Ngai wa matu-inĩ ndũgamĩte Gĩthũrai ũmũthĩ, nĩ ngwenda rita rĩrĩ ũririkane mũtumia wĩ haha, nĩ ngũgũthaitha rita rĩrĩ ũririkane mũthuri wĩ haha, ũmũrorere mathĩna marĩa maramũgia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na tondũ nĩ watwĩrire Ngai wa matu-inĩ we ũrathimaga wĩra ma moko ma mũndũ o mũndũ ũndũ ũrĩa ekaga na arĩ haha, Jehova ĩtĩkĩra gũtũma ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Arĩa mendagia indo Ngai wa matu-inĩ ĩtĩkĩra ciĩtĩkĩrĩke Ngai wa matu-inĩ. Arĩa maheanaga services Ngai wa matu-inĩ ciwetĩkĩrĩka, na arĩa mandĩkĩtwo kũrĩa marutaga mawĩra Ngai ũromakinyanĩria na ũmagacĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũruta wĩra nĩ oranagwo na thĩna, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũruta wĩra nĩ ehotaga, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũruta wĩra nĩ aheagwo gĩtĩo. Andũ aya Ngai mathikĩrĩria mũgambo ũyũ, ĩtĩkĩra kũmakinyia level icio, tondũ we nĩwe ũkinyagia andũ level icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima wĩra wa moko mao. Aingĩ ao marũgamĩte haha Mwathani nĩo metereirwo kũrĩrĩo kũrĩa moimire, nĩo metereirwo magaka kũrĩa moimire, nĩo metereirwo magacetwo aciari ao arĩa marehota gũkũra. Mwathani ndagũthaitha ngoro cia andũ arĩa me merirĩria ta mau Ngai ndũkanareke mathiĩ mũno ũtakinyanĩirie merirĩria ma ngoro ciao. Ndagũthaitha Mwathani ũmaririkane arĩa Ngai wa matu-inĩ marera ciana ciao na njĩra ya gũtangĩka na kũng'ang'ana mũno. Ngai ũromaiguĩra tha, ũmahe ũhoti na ũmahe hinya, kĩrĩa merirĩirie magĩage Ngai. Matekũng'ang'ana. We nĩ ũrĩ ũhoti ũcio, na nĩkĩo werire Musa rĩrĩa akũririe andũ acio, ndathiĩ ngũmera atĩa? Wamwĩrire, thiĩ ũmere, "I am who I am." Na tondũ Ngai we nĩwe we, teithia andũ aya a Gĩthũrai, teithia andũ aya no maririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tuohorithia Mwathani maũndũ marĩa marĩ mao. Mũgĩko o wothe ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũndũ ndakanakinya handũ hana, Ngai wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũũthengia na hinya waku. Mĩgambo ĩrĩa ĩkĩrirwo atĩ mũndũ mũna ndagakinyũkia, Ngai wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra kweheria mĩgambo ĩyo, tondũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Na tũrũgamĩte haha, Mwathani, rĩu tũgũtĩe nĩ tondũ wa nduka ĩno warehe ya Adama Mobile Spares thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũrai. Ĩtĩkĩra ĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aya arĩa mekwandĩkwo wĩra kuwa itũra rĩrĩ. Mwathani, tũma makinyanĩre na mehokeke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ marĩa makoraga biacara ya mũndũ nĩgetha mamĩthagathagie kana kũmĩthũngũthia ta ngano maya, Mwathani, matikuona nduka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona biacara iria ingĩ ciĩ Gĩthũrai nĩ ndaciambararia moko-inĩ maku, Mwathani. Rathimanĩria andũ a itũra rĩrĩ. Anjia gũcenjia status ya itũra rĩrĩ, anjia gũcenjia rĩtwa rĩa itũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagwĩtĩkia na twakwĩhoka atĩ maya mothe nĩ ũkũhingia, tondũ ti gũgwatha twagwatha, no nĩ gũgũthaitha twagũthaitha. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit, sema amen. Sema, "Nimeamini katika jina la Yesu." Na igana mena wĩtĩkio matikarĩkia ũrĩa mahana. Wĩtĩkio ũcio wĩnaguo, Ngai aroũkinyanĩria. Amen. Rĩu ndĩrerwo tũrenda gũthiĩ harĩa arĩa mũkire rũgiri-inĩ. Bwana asifiwe. Ona inyuĩ amũkĩrai ũguo twaiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrenda gũthiĩ harĩa Karangũ nĩ oke atũtarĩrie, tondũ tũtiganĩra ithuothe harĩa na nĩ bara ithe tiguo, na tũtingĩenda mũndũ agũthwo. Ithuĩ ona tikaba tũgĩtigwo amwe haha tũkĩina ĩni, nĩgetha harĩa rĩ hatikagĩe na commotion, mũndũ aringwo nĩ ngari, na nĩ ũru mũno gĩcagi kwanyu maigue atĩ waringirwo nĩ tukutuku. Ithe ti nuksi, na rĩngĩ kwanyu aumĩte kuo nĩ gũtuthwo nĩ ng'ombe, rĩu ningĩ Nairobi ũgũthwo nĩ tukutuku. Nĩmo maũndũ macio matingĩkorwo makĩrĩkia wega. Praise the name of the Lord. Amen. Kekarangwo atũtarĩrie na ithuĩ tũthiĩ harĩa tũhingũre nduka ĩrĩa mwanjie kũingĩrwo kũingĩra kuo mũthondekerwo thimũ cianyu. Ngai witũ ndakĩmũrathime, Ngai witũ ndakĩmwĩke wega. Nĩ mũgoka kũnjikaria mweri 21? Ma nĩ mũgoka, andũ a Gĩthũrai? Niĩ nĩ njũĩ andũ a nduthi nĩ magoka, tondũ nĩ manyendete, ndĩ patron wao. Andũ aya angĩ ma nĩ mũgoka? Ta maga tũthĩnjĩte ng'ombe 30 na mbũri 100. Mũrenda cigathiĩ kũ? Ndĩrenda hĩndĩ ĩyo mũkarĩa ĩ kaba ũremwo kũinũka, ũrare keca yaku wĩ wika wetereire ũhũcũke. Ithe tiguo? Niĩ tondũ njũĩkaine na kũhe andũ kĩndũ gĩa kũrĩa, hĩndĩ ĩyo nĩ tũkarĩa na tũhũne. Githĩ tiguo? Nĩ mũgoka kũndindia ngĩkĩrwo ngũbia ĩrĩa ndaihu biũ? Na nĩ mũĩ kũrĩa nĩ kanisa la watu injili bila na mapema. Asante. Rekei tũhũrĩre our bishop rũhĩ rwega. Ndĩrenda kũmũtarĩria ũrĩa tũgwĩka, ĩtiguo? Ngwĩciragia